Utogoria wa fegi ya ikuete ukegwetwo ritwa ria Mary Wangari wa Maere titigagwo na thutha, no nigetha akinye methaini ya gutua matua mabata ruhonge-ini rwa fegi, ndikoretwo iri thabari huthu. Mary aratwira hari ciugo nyina wao amwiraga kumareka iretu kanini, na nginyagia umuthi etikitie nicio ngathi iria itumite akorwo ari hari ari. Akinjira ati nie njagiriirwo ni kuruta wira muno, thome wega, niguo hote kuitaithia na gutaithia andu aitu. Riu njiraga atumia no tuthie na mbere na rimwe no tukiheo wira munene, no no nginya ona ithui mundu onanie ati ni mundu muruti wira muno, na waheo wira wa kuruta kana ni kawira kanini kana ni wira munene ni uraruta wega na kio. Athomeire watho no riri agiire na mweke wa gukura na kuingira ruhonge-ini rwa fegi, arauga no nginyagia ngiacenjirie meciria niguo athereme wira-ini wake mweru. Na ngiambiriria riu kurumbuia uhoro ucio wa kumenya uhoro wa mathabu muno maria riu njagiriirwo ni kumenya niguo hote kuruta wira ucio hetwo wira wega. Koguo ni ndekire makothi maingi ma mathabu, ma utongoria. Na ona akorwo ndũgũtũmĩra ũgĩ ũcio mũthĩ no ũkaũtũmĩra mũthenya ũngĩ arĩ o handũ ũrĩthiĩ ũria ũkĩũria na kaũndũ kau ũĩ gagũteithie mũno. Kũrĩ mũtumia wĩhokeirwo ũtongoria, Mary arauga nĩ wega gũtongoria na ũtiganu na muoroto wa gũkũria arĩa marĩ rungu rwaku. Gathoni njĩtĩkĩtie ũtongoria maybe gĩcunjĩ 90% nĩ ũrĩa we wĩkaga. Ona ciana citũ kaingĩ itithikagĩrĩria ũrĩa tũramera, kaingĩ maroraga ũrĩa tũreka atĩa, ũrĩa tũreka ciĩko. Rĩu ũngĩkorwo wĩna ciĩko njega rĩ, na we nĩ ũreka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ona andũ arĩa angĩ nĩ magwĩka atĩa, nĩ mũndũ nĩ agũconoka agĩka ũrĩa gũtagĩrĩire kana akĩhĩtia. Kũrĩ andũ aingĩ ethĩ arĩa marerirĩria mũtũrĩre wa igũrũ, Mary aramatara gwĩtĩkĩra gũkũra kuma thĩ nĩguo ona mũndũ agĩkinya gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ agakorwo athomete gĩthomo gĩa kũigana. Ndiaingĩrire ndĩ director, ndaingĩrire ndĩ officer wa watho. Tondũ rĩmwe tũingĩraga ũkona nĩ kabiacara kanini no no ũrenda title nene, ĩhĩ gũtithiaga ũguo. Nĩ wambĩrĩrie wambe wake no gwaka na wĩra ũrĩa ũraruta. No nginya tũkorwo na ũhoro ũcio wa gũthiĩ kahora kahora kinya rĩu tũkinye harĩa tũrenda gũkinya na tũkĩruta wĩra ũrĩa twagĩrĩire na tũthome tũkorwo na ũgĩ. Nĩ tũrongerera ũgĩ nĩ tondũ mwandĩkani aroraga ũgĩ ũrĩa wĩnaguo. Kumana na gĩthomo kĩrĩa athomete mũtũrĩre-inĩ wake, makĩria mĩhĩnga ya atumia makĩgeria gwetha mĩeke ya gũtongoria, Mary akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyita arĩa marĩ thutha wake guoko nĩguo amwonererie gacĩra. Nĩ tũrona rĩu atumia arĩa tũkoragwo nao especially arĩa matagĩthiĩte mũno matarĩ very senior, arĩa mena cheo itarĩ kĩnene mũno nĩ maranjĩra nĩ marateithĩka mũno. Ĩ tondũ also kũgĩa kũu hinya atĩ no nani no nginye harĩa Wangari akinyĩte, no nginya tũikare tũkĩteithanagia atumia. Ĩyo rĩu akorwo we nĩ waheo gacheo ũgakĩona rĩu ingĩka atĩa nĩguo ngĩ encourage kana he aya me thutha wakwa hinya atĩ onao no makinye hau nginye na no makinye hau nginyĩte na mataro. Kĩrĩa araregana nakĩo nĩ mũtugo wa mũndũ kũiguĩra tha ategũkinyũkia ikinya rĩa gũkinyĩra kĩrĩa angĩenda mũtũrĩre-inĩ. Koguo nĩkĩo ndĩraria ũhoro mũno wa andũ kũruta wĩra mũno, tondũ twĩna andũ aingĩ matarenda kũruta wĩra no nĩ marenda kũnegena ũrĩa maũndũ maritũhĩte. Ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no o harĩa ũrĩ wambĩrĩrie kwĩyũria nĩguo nyume haha thiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa na wĩke ũndũ ũcio. Wakinya ikinya rĩu rĩ, wakinya hau hangĩ rĩ, ũkeyũria rĩu nĩ ndakuhakuhĩrĩria, no ndirĩ ndĩrakinya harĩa ndĩrenda gũthiĩ. Nĩguo rĩu nginye hau hangĩ rĩ, ikinya rĩu rĩngĩ rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa.
gethomo anathoma shugo anerwa ni mundu ikamuguna ona kana ihetia nekare kamuthomithia ndu mweru maya mothe amatukaneire na kwandika ifuku tondu miri etiketie oragano rwa mundu ni ruri undu rungithomithia ndu na ni mutino mundu kwaga kugayana na andu aria angi ugi wake he mundu wandikire akiuga atiriri utongo uria munene ukoragwo kaburi-ini ni undu wa andu aria othe makuire magithikwo na matiekite atia ugi ucio menaguo ri matietikirite kuheana kuri andu aria angi na guthomithia andu aria angi riu makuire na ki na ugi ucio riu nikio ni ndakiugire ugi wakwa ndigwika atia ndikutwara kaburi-ini ngwenda riu ndi haha ri riu tari ungi urahota kunjuria kiuria na ngacokia ri reke njike atia reke ugi ucio twambiririe gwika atia guthomithia andu aria angi na nikio ndandikire ibuku niguo riu ona mundu itoi ri ni aguthoma ibuku na one kaundu ga kumuteithia tabarira-ini ya itugi tugitambura miri wa Ngari wa mai njitagwo Gathoni wa Njihia.